Jika kata tu kira aku kiri dia tentu kau tu nama gani. Na baru orang kau tu tidak dirah tu kau nanda kita hari aku sejuk ini tu kau tu kira kira kiri dia. Na tu aku ya kan. Mudahnya wah sandi no mudahnya itu kalau dah kalau ada. No itu nanya kita mungkin dua kau gani hendak beri iha ha kau tahu ma. Yang baru tu mada Daniel akadira umur tu orang ini dah kekak kekira ogo ko all baru sat. Kehidupan kita itu kerja kau Irene na boys siapa Charo na Tom na Pastor Madhu te muradime mono. Thank you mono. Mbeleleo di komiolete di hindi dakaro gimiona. Mada Daniel oge di Facebook ya kwa. Newe ule kete challenge. Namu anake wake hagubu. Itoe kana newe Tom. Kana newe Charo. Newe kukoro akijira. Na dilagi kena mono. Newe ule kete challenge. Iyari kwa wetago neotugi. No iku kulia ali. Kulia kudu wetago. All borrow sat. Aya, thank you mono. Naga ya kurati me. Dorcas Mwangi onawe ni dona domirili ya asante sana. Nari kura wajete keria. Nene watafalia na yago kega kega. Friday edition. Nogoro genjita mga niwito ugeni. Negada atuge idia tumenye nena ake. Dudo shiori tuipe karugano gake. Na agete indire jebosi ya kesiga nona. Kulikana na mahita na madha. Na dejo ya tindi ukurati muo. Nomenye te onawe. Rushiru wakunurega ukira umode. Modo ugu topita. Yes. Wale deka. Eh demoga mono. Karibu sana kwa kwa Wako TV. Asante sana. Na wabere gwirende thegi ni tondo wagwitikira gutucerera. Tigando monaga tari kawaida ri. Gucera ri. Gucera handu ni makinya maingi mono mundu akoragwo agereire. Ugigatu itu ria gwitikira gucera kundu. So undu cio dina ukuwa na ugwo no hotho ni nda gucokeria ngatho ni guka gwa kwa Wako TV. So wi karibu na wi gwa wi haria hagereire. Gohe kanya kada ike mwa be urole kamera yaku uge ibie mwirole liwa ke Koko TV. Yes. Ok, mwirole liwa kwa uli ohari uli nidaku uge ibia na gibishi ya mwadhani yu kana ukilimu Kristo, kana ukilimu kanidholiku, wakadholiki, wagulino. Kuku uge ibia na gibi mwe neati ya we mwega uhoro wa kumwadhani ya gosho tumukumi Yesu Kristo jesono mwle ibiwe mwega leke. Nie mudanya umwode ndi nagekeno gukorwa haha thini wa ukenga kenga Gikuyu TV ndiracokaria ngai ngatho ni nguganaire mudanya umwode. Thank you Peter. Umite kukana uciarirwo ko? Nie ciarirwo kundu gwitagwo mukuroine iturarietagwo Karafa kuu ni kuo gwitu na ngarererwo ro kuu ngagithomera kuu ngacoka ngaumanja kidogo ngagithie o micaririe-ini. Reke tucoke thutha haria kuria mwana waiga mukuru-ini. Mukuru-ini utanatwitua kana utanakinya handu ha kuma nja na guthii miethere-ini ri. Ugikura tondu no twambiririe tukorwo tukirongoreria kiria gitumite uke guku Waiko TV kana kiria gitumite uhingurirwo mirango ya guka guku Waiko TV ni gukorwo wina kiheo kia wini. Reke tumenye unini-ini waku mundu ugwitwo Peter kana ni wacemanagia na aini kana ukagucirĩrio ni wĩini kana hihi ukaigua nyĩmbo ikĩinwo kanitha-inĩ ukenda wĩini kana gwathire atĩa nĩgetha ũgoka gũtuĩka mũini. Reke njuge kuma ndĩ mũnini ũnini-inĩ wakwa na niĩ ndereirwo kanitha-inĩ kuma Sunday school o ũrĩa ndĩroka ngũrĩte na twĩ Sunday school nĩ ndakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkwambĩrĩria kũina hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ thĩinĩ wa sessioni cia ũini tũkaina hĩndĩ ĩyo ndaigua ngoro yakwa yakĩkĩte mũno na harĩa ndambĩrĩirie kũmenya atĩ nĩ nyendete ũini ndambĩrĩirie kũmenyera hau ningĩ niĩ ndathikagĩrĩria redio tondũ hĩndĩ ĩyo TV gũkĩona kwarĩ gũtiakĩrĩ na TV nĩ ndathikagĩrĩria redio mũno na ngaigua ngĩakwo mũno nĩ nyĩmbo iria ndĩraigua ikĩhũrwo ngakorwo nĩ ndĩrahota kũmemorize rwĩmbo ona ndĩ mũnini mũno ũkaigua nginya mami akĩnjũria ĩ rwĩmbo rũu wamenyeire kũ na hĩndĩ ĩyo nĩ gũthikĩrĩria ngathikĩrĩria tũrĩ onake hau riko-inĩ na akaigua rwĩmbo rũu nĩ ndarũmenya nĩ ndarũnyita ũguo nĩ ũndũ ũkoretwo kuma ndĩ mũnini. Na nĩ kũrĩ aciari kana andũ meho monaga kĩheo kĩa mwana na magatua itua nĩ mekũhurutĩra kĩheo kĩu kana nĩ megũkĩrĩmĩra hihi we nĩ wagĩire na kamweke kau ga gũkorwo hena mũndũ wa kũnyita guoko kana he mũndũ wona kĩheo gĩaku na atua itua rĩa gũkĩhurutĩra.
Rekia juga gutire mudu wakoretwo na kioneki ati no gurwo kiheo kiu gia kwa gigithie na mbere ni tondu ona theini wa background tuguti anauma mudu wanakorwo na kiheo kana ringi wanakorwo agithie handu kuhitukira kiheo na kogwo gutire mudu ari no horo cio waku gati ngania ni aguthie kuraihu na kiheo kiu giake ndu ithwe twaroraga ringi miene ngi aciari ringi ona matiari na kioneki kia muthembo cio but ni ngiuga kwa dini wa goro yako na ugahingia moroto wako ugikora kana niki kana gia kiheo kiu giaku wamenyire wi munini no ugikinya handu ugituika ati nginya ihinda riri urahotire gugithegeya nirirakinyanire wega niki giatumire ati hau gatagateini ri hatire undu wokire wa gutumokwe goro Udulia watu mire goro uguo ne musukumo kana ne gotide kuo ne gukoro udoshio wede inye wakwa na gotile hede nye dana kuro wajikare tiyo uguo gaikara idhaare gima itale dideri liria eitha kuhigua luwebo kana kuhina luwebo kumade omunini na kogo gathi nabere ginaga gathi nabere ginaga ginya gatu luwebo uguo itakumenya ate mwenye omwene gatu luwebo lutweke nilugi mayani lulike no datugaga tulwimboro uguo gaina gakena gaina gacokaga thikiriria cia redio ngaigua ni iratwara na kaundu no na ingihura badi na ndarama hari uguo no ciuke wega uguo ngiuka ngigia na kaundu kau nginya hau aya na he mwedi mundu akoragwo e moko ina mamuciari hindi yo wikuria kwanyu mukorwa ini na hindi yo rathoma na urakora no he andu aiga atiri no agicokire ukiuma kuo ugiuka miethere ini ugiuka miethere ini ri ni ati wabiria gwika muturire ini nigetha ugacirithie muturire waku wona ndarikia high school ni ndakorirwo na kahinda kari ho kari karito ni tondu nie ni ndeciragia ni ndari na muoroto kana kioneki gia guthie na mbere na githomo giakwa no unfortunately gutiri handu tungiahotire kuona mbeca cia kuhotithia guthie na mbere na koguo ngigitua mikuona tondu gwitu ni nie first born ihe ayage kamweke ga gukorwo magithie na mbere na githomo kiao nao magikinya hau ndakinyire kana magithie na mbere na gwihoka ni maguthie na mbere so ni ndagiire ndambirie kuhang'a ndambirie kuruta cibarua ngathiĩ kwa mũndũ ũguo ngatuĩra ng'ombe akanengera ciringi 50 mũrigo wa mahuti ngathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngacimba akahe magana merĩ kĩu kĩbarua kĩa mũthenya ũmwe ngetetwo ũguo cibarua ũguo nĩguo wĩra ũrĩa ndarutaga itanauma gĩcagi koguo wambire kũruta wĩra ũcio wa cibarua kũu na hihi nĩkĩĩ gĩgũcoka gĩkũgucĩrĩrie gũka na gũkũ kana nũũ gũkuonia gwĩ kũndũ kũngĩ kwegega gũkĩra kũu gĩcagi nĩnderirwo nĩ mwanake mũrata wakwa atĩ ingiuma gĩcagi njũke taũni itekwenda kũmenya nĩ wĩra ũrĩkũ ndĩroka kũruta no njethe o wĩra o wothe ũrĩa ingĩhota ũrĩa ingĩona na ngĩkiuga nĩ sawa angĩkorwo nĩ ekũndeithĩrĩria gwetha wĩra ũcio rĩ nĩ sawa na ngĩũka na ngĩambĩrĩria kwĩyũrĩria ciĩbarũa ningĩ cia mĩako na ngĩona mĩako ningĩ nĩ ya bata gũkĩra nginya kũrĩa ndarĩ nĩ tondũ nĩ ndĩrahota kũingĩria mbeca nyingĩ ingĩ gũkĩra kũrĩa ndaingĩragia gĩcagi na ngĩambĩrĩria kuona hau rĩu ngĩambĩrĩria gũtemerwo gacĩro oro ũguo oro ũguo na ngĩthiĩ nginyitĩtie wĩra ũcio wega biũ rĩu rĩu waheo wĩra wa mĩako rĩ nĩ kĩwekaga nĩ gũkua mahiga nĩ kwambatia thimiti nĩ koroga kana nĩ wambĩrĩirie kĩbarũa kĩrĩa no ndirikane mũthenya wa mbere gũthiĩ tondũ ndokire Nairobi papasĩrĩ ndokire Nairobi na nĩ ndaheirwo wĩra itakũmenya ũrĩa wĩra wa mĩako ũthiaga na ngĩrwo njũke na tarimbo na ngĩũka na tarimbo na nĩ kũkombora ndakomborire kũndũ itoĩkaine ngĩtiga kĩbandĩ na ndoka na tarimbo wona ndaruta wĩra ũcio tũkĩrĩ kuo hwainĩ rĩ niĩ ndiamenyire nũũ ũrarĩhana ndũ ũrĩa harakati-inĩ icio rĩ ngĩtunywo mbeca cia mũthenya ũcio inũka itarĩ ona kĩ mũthenya wa kerĩ ningĩ ngĩthiĩ handũ hangĩ na tarimbo nĩ ũkũinũkia tarimbo ngĩinũkia
Yes, in fact, we borrow a quarrel better than to get really a record. I mean, that to get a demiacoine, Naroa Kerry, Naroa Gata to Devirine, Cogotiatini Haruda, who located down to get a organ Tagavira in Agadi Garuadica. Ah, that's not really. Yes, no one took a report with Miacoine or Mira English or Miaco. Oko in Oroco. Oko no kuo guruta no kuo gucokanereria besha o rwimbo rurenda tungeirio roko ri ngacokanereria besha o hindi wona cia kinya cia guthi studio ngathii ngare kodi rwimbo rumwe na ngaiganira ruga ruru ngino ngare kodi ngacoka o kuo ngekira kio ngekira kio ngahanga ngahanga Okimenyaga turatengerania na radirodi. Kimenyano turagitengerania na muturire ndu ni aragifatara kuria. Ugwo ni ndakoragwo na saving nini muno na iyo nini yatuka kindu kinene thutha wa save na wetereri. Kani ngare kodi ringi. Ikurukira ngoro ni mbo inite. Na ndu ndenda tuikirie na rutoro riu ndenda tuikirie. Tanjira atiriri, ikururu ri. Niki gyatumite uge ikurukira ngoro. Kai he ndi ngoro yaku yoritwo ni hinya. O bere bere nida kuretu nida kwera kiheo tukia chipukire dio munini na nida biaga giraga doni no nyede kuina ni no nyede kwabiriria wini odo ha ubere ri ni hari na aini mari bere magicoka makifel luni na nida bi nida semanagia na a lot of discouragements gero ri we urageria kuina urageria atia na kwanyu gutiri undu ri gutiri mundu ngi kunyita guoko ona ngania mari oho ona ngania mari oho ni ga ko mathikiriria no ni mathiaga kuhana ta makunjuraga ngoro no ngacoka maruini ngera ngai nyumiriria tu ngamwira he favor ungithikiriria rwimbo ru ri ni favor ya ngai ndirahoya ni getha ona ngiambiriria rwimbo ru ngiambiriria guthii na mbere na ministry yako ya wini rukoro yani ngoro na favor ya ngai na favor yo ni njwe gutire mundu ungihota kwambiriria ndu na thii na mbere na arikie wega atari na favor ya ngai ugwo nikio ndahoyaga favor ya ngai ngiambiriria wini wakwa yes ni ko kwihoya ya mundu gwitwo Peter utugutirie rwimbo ru ohanini tu ni getha tugikorwo tukirorera rwimbo ru ikorokira ngoro yakwa ngai wakwa harorokiria favor yaku ngai wakwa Happy vaya kugai wakwa niguo ndure bururi waria memuyo tore waire ayo kaya roire irathi masira gatema ngwe to pita na nwake igwe rwimbo kwagira nwake igwe karugano gake hare kambiriirie agega kinya kahinda ya guhota guthi studio na kuina nwake igwe ni miambato na mikuruko no ngai akamuteithia agakinya hau akinyite njuguna wa ruthuri ni ngi muno ni ndakuona ukanjira wi mitambo-ini na show ni njega muno asanti sana mundu ugitwo Isiwanje mo asanti sana ukanjira tumithungu ni tukenu ngeithiria Peter Mgeni Santi sana, ese ne ese wa ajimu, ne ajira kwa gaibie.
irapita ni araina wega mono ni aguthie kuraihu ucio ni Lydia Muniu mudugo to Agnes Ihiga onake aga kugeithia na gagikena mono ni tondu andu aria maratwandikira magatwira ati me mitamboine ke dole mudu ga Joseph Kirito onake kajira kugeithie he favor yaku gairi boru wega mono mono rwa Peter asante sana Esther Tegwa onake kajira kugeithie mono tukishokereria ohora tugutigeire ni unu wanganga na okole miaka miako ine no anu wahota kuruta rwimbo rwaku rwa mbere na hii ni ukurutira rwimbo rungiora ku miako ine reke njuge ona tiga rwimbo rungi tate nyimbo ciakwa ciothe iria ndana record na ngashoot ciothe ciumite miako ine ndekondeire o ku miako ine na ngashootira o ku miako ine na ngathiĩ na mbere ndĩrĩ oro ku miako ine ũguo ti wĩra itaheire gĩtĩo nĩ wĩra ndaheire gĩtĩo na ngĩwĩtĩkĩra tondũ nĩguo ndonire ũrĩ wa mbere koguo wĩra ũcio nĩ waheire gĩtĩo na ũkĩwĩtĩkĩra na noguo ũrutaga na noguo ndutaga koguo nĩ wathire ũkĩingĩrana naguo na ũkĩona kumbe ona wĩra ũyũ no ũndeithia na tarĩki rĩrĩ tũkorwo tũkĩarĩria mũndũ wĩ harĩa nĩ arĩragĩria kũina ona ni arigageria ona ni atungite nyimbo no ni arigagwo nginya mbeca cia kuina cingiuma ku tondu erirwo kuina ni ngiri magana koguo eka mathabu ri kibarua ta kiu kia miaka ri akona ta gitangi muteithia kuina kibarua ta gia kwendia marigo hi na huiru baru ri akona ta gitangi muteithia kuina kulingana na experience yaku iria maundu mari ogereire ugikaruta nyimbo icio ciothe no karuta nyimbo te kana ciina quality te gari tariria mundu ucio ukwite ngoro ni tondu akawira karia hi araruta mwiroreri tathikireria we urenda kuina kana we wana koma ukarota ugeciria ni no wende kuina no ukarora background ukona tita kungihotekeka undu tocio kinyanire reke ngwire kuri na ngai we ihinda ringi na kuri ngai ukiragia iheo na kuri ngai ukiragia aria makomete toro thi na mbere na kugiginyana oye ikinya uge ni nie na ruru ni rwimbo na ni ndirenda kuina no ni ngũgũthaitha ũndũ ũmwe ũkĩina ũkorwo ũkĩina ũgĩcabu ngai ũine ũkĩgoca mwathani nĩ tondũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa rwĩmbo wĩrĩgĩrĩire maũndũ maingĩ nĩ ma nĩ ũgũkua ngoro nĩ tondũ ũngĩrĩgĩrĩra gũcabu ngai nĩ tondũ nĩ ũtungata wekĩrirwo thĩinĩ waku na ũtungata ũcio rĩ nĩguo ũtũmĩte ũheo kĩheo kĩu wĩnakĩo nĩ getha gĩkorwo gĩgĩtungatĩra ngai kĩrĩ thĩinĩ waku na nĩkĩo araigua ndĩrauga ngoro mũno mũno ngoro ikurukira ngoro ni tondu ngoro nikio githima kire githerukaga maundu maria mega kumaga ngoro uguo uine ukinira mwathani na ndugakue ngoro thie na mbere na kugiginyana uthie na mbere na kugiginyana no menye wakinyuki kinya rimwe tiri ugakinyukia rucio nduga ti ka ti horo muhuthu tikarugendo kahuthu muno no wina ngai ni ugutoria ungia guthikiriria andu uria marauga you do it for the service of god no ugutofura ugu no ngwire ndu gakwe ngoro uthie na mbere na wiyumie muno na ni guthie kuraihu Agnes Ihiga kaiga wao Peter ni araina wega muno ngai aromutwara haraya na amabararie muno kwanja thauti ni kabisa haya mundu ngi haha wewe to Esther kaiga Peter e chojo na hena mũndũ ũngĩ haha ũretwo Isaac Mr. Hope nake akaiga atĩ salimia mũgeni muulize haha araiga atĩ hena mũirĩtu menake hau arakũgeithia no ndaranjĩra rĩtwa rĩake mũirĩtu Peter nĩ ageithĩka asante sana aya Grace Kitoka nake akanjĩra atĩrĩrĩ ũcio mũgeni ena ciugo cia bata mũno na ena nyĩmbo njega mũno acio nĩ amwe arĩa maratwĩrorera no ngũrie kĩũria kĩngĩ tondũ haha twendaga kũhe mũndũ mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na tũgatigĩrĩra nĩ amenya rũciũ rwake nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na tarĩu kwĩ mũndũ wakona gũkwarigwo atĩrĩrĩ niĩ ndanageria ũrĩngĩ ona makombe pilot ũrĩngĩ thigwa kũ TV mũndũ ũcio rĩ ta mũmĩrĩria ũmwĩre atĩrĩrĩ onawe nĩ ũgeretie na ngai agakũhotanĩra na ũgakinya gũkũ no ona akĩendaga kwĩ ngoro no aikarĩre gĩtĩ kĩu aikarĩire niĩ no njuge ndauga ũhoro ũyũ ti rũgendo rũhũthũ mũno na ti rũritũ ngai arĩ mbere niĩ ananiĩ ndanageria
ndanagaria muno kugaria onawe ndanagaria gukinyira muno no ngagie andu meho makanjira ni ngukuonithania nake ni ngukuonithania na mundu fulani ni ngukuonithania na studio fulani na ngathiugo besha ikorera ngathiugo ringi ukaigua ni ndari ha besha fulani ndwaruo gero ni tuguthie no kwa gutuma besha mbere gutuma ngathiugo cikorera no muthenya umuthi ni tondu wa kuyumiriria na gwitikira ati ngai andongorie ni kwenda gutongorie ni andu ringi ngai andongorie nikio nginyite haha nginyite niguo ndu wothe ni kwirekereria hari ngai utegukua ngoro yes kaundu ka mwico tukwariria twacokereria no ni kwenda riri tuikirie o hanini na rwimbo rwitagwo ngoro ino tuikirie naruo ri ni twacokereria ri ni tugukorwo tugitiriha tuhutirie rwimbo ru Goro eno, ina muteteri munene Goro eno, ina wakirine we Jesu Goro eno, ina muteteri munene Goro eno, ina wakirine Akayo kaya oigire kwa mathenya wa umuthi na ndirake ni muno ni ndumiriri cia nyitiga na itari na mathaa ma gucithoma ni nyingi muno wao mwanake ucio ni andathima ngai ni amwongerere uguurio makiria ni thahabu thiini wake ucio ni mireani mahoa na ndu aingi muno marakwandikira na ungi haha to Anita Shiko wa Njoki nake kaiga wao Peter akona sauti sana haya thank you muno ndumiriri ni nyingi muno no riu ni ngwendaga gukuhe kanya gaka utwire atiriri ngoro ino ina muteteri munene ucio ndindia munio ni akayo kaya oigire irathi maciro ngatema makenia mundu gwitwo Mary Ann aigane rwimbo rwega muno aya andu ni makenio muno ni wini waku salimia mwimbi sana ucio ni triple M buraya nake emitambo-ini na ni akugeithia muno okay tanjira atiriri nigetha ukinya hau ukinyite ri nitu hihi kuri andu aingi muno mahuthikite gukunyita guoko no nonyende andu othe nginya aria matwirorera muthenya wa muthi gwe kanya gaka wambe umacokerie ngatho nĩ ngatho mũno mwĩroreri wakwa wa mũthenya ũmũthĩ ona we ũhũthĩrĩte mahinda maku ũkĩnjindorera thĩinĩ wa gũkenga kenga ngai akũrathime mũno makĩria nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa othe makoretwo makĩnyitĩrĩra wĩini wakwa kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie itakũriganĩrwo nĩ mũtungatĩri wakwa ĩtagwo Reverend Wachira ngai akũrathime mũno ũrĩ o harĩa arĩ nĩ ngũcokeria kanitha wa Anglican Church ya Karaba ngatho nĩ tondũ ona nĩ matĩkĩte pati na kũnyitĩrĩra ũini wakwa ministry yakwa ya ũini na nĩ ngwenda gũcokeria my mom ngatho mũno nĩ tondũ tiga nĩ my mom haha ndĩ ũmũthĩ ona ndingĩrĩ ona ndingĩũĩ kũrĩa ingĩrĩ thaa ici but mam nĩ ageretie kũrũrũgama na niĩ wega na akarũa mũno nĩ ũndũ wakwa ngai wa muoyo amũrathime njoke njokerie my dad ũtungatĩri ũgwĩtwo Pastor Mũirũri ngatho arĩ kũrĩa wĩteithie thĩka arathimwo mũno nĩ ngai nĩ andutĩte handũ haraya na agathiĩ na mbere akĩnjigaga ũhoro-inĩ wa ngai ona ngĩinaga biĩ ona gacĩra karĩa kagĩrĩire ũguo Pastor Mũirũri Mungu akubariki sana nĩ ngwenda kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Anita Shiro nĩ ngwenda kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Gatarama mũgeithĩke mũno o harĩa mũrĩ nĩ ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa itekũriganĩrwo ageithĩke mũno ndĩ mĩtambo-inĩ njoke ngeithie my aunt arĩ kũrĩa wĩteithie njoke ngeithie Blessing Wanja arĩ kũrĩa kũndũ ũgwĩtwo ngoigwa mageithĩke mũno na ngai wa muoyo aromeka wega njoke itekũriganĩrwo na mũrata wakwa mũno ũgwĩtwo Peter Mwangi mwendia mũnene wa ngasi harĩa Makeji arathimwo mũno nĩ ngai nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ tacio okay yes ngũrie kĩũria kĩreyũrio nĩ andũ aingĩ nyimbo ici ciaku njega o mũndũ angĩenda kũrũo na thutha ũyũ rĩ nĩguo rĩu angĩrũruta ha mwĩroreri ũngĩenda kuona rwĩmbo rũu ũngĩenda kuona nyĩmbo icio na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya YouTube
wadeke Peter Mwangi mm-hmm. Peter Mwangi mm-hmm. Kana wadeke ikuru kiragoro mm-hmm. Nyuko na isho igyo lia shifu wa gate how hey. You subscribe mm-hmm. Or view mm-hmm. Shock your like mm-hmm. Na no share mm-hmm. Na gai wa muyoni ya ukuradhima hey. Also no nyeda giyanyi bo online mm-hmm. Ugeda kugura luiboru wa kwa online mm-hmm. Negeda rukethe inu wadhimu ya kurule harari mm-hmm. Ne nyeda giya kuhetu kila mitabo ya Diamond Achievers mm-hmm. Na okwe gira thini wa M-Pesa yaku mm-hmm. Wa gira thini wa M-Pesa mm-hmm. Odhie kule pay bill number business number mm-hmm. We kire 865-760 865-760 Oho mm-hmm. Eo wetia account number mm-hmm. Account number we kire 1346 1346 mm-hmm. Ne ushoka ewe tie kedu gitago amount mm-hmm. Rueboro uno urugule kuma shiriki 20 mm-hmm. Ginya shiriki besha ilia ishio the ogigwa no wede kusupport wini wa kwa nashio so mm-hmm. It is not limited no ugule na besha ilio kweta kurugula na gai wa mweo akuradhime muno mwero liru wako hee nge wano Peter na gai ya kurathime tukire kililia ni nidu wama odomau hihi mundu tana nyita ka ndo ka uri na na gutikirio hene namba yaku ya thimu nigetha mundu amioe tondu na ki okay uri ndo marayuga ri wina ciugo njega muno na witikio ukaga na kuigua na kuigua na kuigua kigo kia ngai koguo ri kuri andu ungiteithia ni ndo akuigua kuma kanuni gaku ri andu acio mateithike tondu moroto wakwa no gukorwo tugikinyira andu aingi na guthara mioyo ya andu aingi na tondu igukwo ku TV dukinene namba yaku nigetha mundu ungiendo teithio waku akiwone Hoya karamu na karatathi kana thimu yaku wandike 0740 6575 0740 6575 Ogehorera gorago on 24/7 thank you muno Mata Daniel ndona ndugiri yaku ajira boy ucio murainite na kero boro wa utugi challenge hetago charo thank you muno charo na we wa magegania rugu tukirikiriria mundu ugwitwo Peter no nyende kukuheka nyaga aka tondu kirikiro kyo ndu kirifata gukira kiambiriria kiko kire ungitiga eroreria yakwa nakyo nikyo ndenda ukirekereria ri Mwiroleri ni gwenda gutigira kiugo giki ati wehe hinya na umiririe muno mm-hmm. Otoria Joshua erirwo ni Ngai mm-hmm. Hindi iria athiaga athiaga gukinyia Israeli mm-hmm. Ni gukwira onawe wehe hinya mm-hmm. Na umiririe muno na ndugakue ngoro mm-hmm. Thiinie wa kiheo kiu giaku mm-hmm. Kana thiinie wa ministry iyo yaku ni wanyona haha mm-hmm. Ndirathii kuraihu na ndirahunjia injili ya Ngai kuhitukira rwimbo na kuhitukira njira iria ciothe ekuihotithia so mm-hmm. Ndugakue ngoro never give up mm-hmm. Na ni gucokeria ngatho muno ni tondu wa gutwonera kanyaga guka gukorwo ekuo TV yes. Na otoguo wakihere karugano kau turugano tuu ni tukoragwo kuo kuma o hindi ya tene ona tiga riu turugano tuu ni tukoragwo kuo we ni njui wi mundu mwega koguo ungiona mundu raturura ukumunyita guoko na njira iria yagiriire na ukimwire guka guku ti kuritu muno no kwihoka Ngai ehoka Ngai na ndekehoke mundu ri ni egukora o guku tondu muroto witu ti gucagurania ngano wi na igweta kana no wi na ritwa muroto witu ni gutigirira mundu o wothe ni amenya ati ni mundu tondu Ngai ithuothe atumbite turi andu gutiria mwe ombite maria bata gukira aria angi koguo ni wega wona mundu urabatara kunyita guoko na umunyite guoko na Keheo ni muoyo. Keheo ni muoyo. Thank you muno ndake na muno. Na Ngai agikurathime. Ona ni ndake na muno ndacokia ngatho ni ndu mitambo ya Gikuyu TV na ihinda riri ndie na gera kanyata ga karingi my first time na Ngai wa muoyo amurathime na mutware kuraihu. Amen. Yes. Thank you muno. Ngai akurathime na kanyaka ngikoneka ri to rigiuka. No diuka. Thank you. Ah sawa. Wakinya kuri ukumete tugeithaniria muno. Ni ngugeithania muno. Asante. Ha karibu sana. Mwiroreri ni twake na twacokia ngatho ni tondu wa gutuhe maiko maku na matu maku ugatwirorera mandagika icio ugaikara hau na tekunyegenyera mutambo tega moyo ro kurathima gikundi kiria nyendete muno gitagwo team makombe pirate inyuothe Ngai wa moyo ro murathima na Ngai aro muhe thayo na makiria utugi wake uromuigana
Nie ne kumira leo ndenda kumira na tukasokesamania na ngo kuri ngimothe nyawa Sunday si hadatha inya nginyagia tha kugwaja na Sunday tukakora twina mutungatiri wetagwo Reverend Mary Ann kuma kuria mwena wa Meble ugetikira kunyitanira nani na juge habini ha Emmaus Properties aya marugamirire tafarire no na habini ha Lawrence Thiogo na habini ha Ibrahim Mushiri nijitau makobe pilot kakwenda muno na gakuhoera ugiana miaraho miega na makiria Dugi etikira gukua ugetikira tukasemania haa mitambine muthenya wa Sunday bye bye god bless you Peter Bahisa ah sa